Kuringana na Gladys Ogembo, ni kurare na ũritũ kuhonokia family ĩno, kuona atĩ rũhonge rwa kũhoria mwaki nĩ maroire ihinda iraya gũkinya mũciĩ-inĩ ũyũ thutha wa mwaki ũcio gũkorwo ũgĩtuthũka. Tulisikia tu mlipuko mara moja, so baadaye ndio tukajua ni mlipuko wa gas imesababisha. Sasa baada hapo ndio moto ilizuka kila mahali. Gari ya moto ilifika but kwa kuchelewa kidogo, so ni watu walitusaidia. Pastor Jeru Muriungi ni oretie thirikari nene area ya county gũteithia family ĩno nĩguo magĩe na ũrigitani mũkinyanĩru na kũmateithĩrĩria harĩ kũharĩria mathiko ma ciana icio igĩrĩ iria irahurũkire. Hii familia inakuja kuanza zero. Hakuna chochote wako nayo, sababu hata nguo za mwili zenyewe hawana. Na kwa kaunti-inĩ ya Naikuru, ekwĩrwo a mũtino wa demu ya Solai nĩ marekereirio na bodi ya ciringi milioni 5 kana milioni 2.5 mbeca baribari nĩ mũcirithania Joseph Karanja igoti-inĩ rĩa Naivasha. Mũcirithania ũcio nĩ arutire mũkana kũrĩ ekwĩrwo acio arĩa nĩ hamwe na mwene demu ĩyo Mansukh Patel, kũrĩa metirio maratathi ma thabarĩ na kũrio mekinyagie wabici cia ũthuthuria o thutha wa ciumia 2. Family cia andũ arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa bathi ĩmwe yakanire mwaki na kũraga andũ 9 mwena wa Emali nĩ megũthiĩ na mbere gweterera nĩguo makorwo magĩkũrana endwa ao thutha wa mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ĩno kwambĩrĩria ũmũthĩ. Kũringana na ataaramu arĩa maratabania mĩhang'o ĩno nĩ kuoya ihinda amu mĩĩrĩ ĩno nĩ yahĩte ũndũ ĩtangĩkũrĩkana. Oho madagĩtarĩ aya nĩ maugĩte andũ 10 arĩa matamenyekaga kũrĩa marĩ nĩ mamenyekete kũrĩa marĩ na marĩ muoyo. We saw bodies which are badly burned. Some of them are just pieces of bodies which are also burned. So it's very, very difficult to know also which body belonged to who. And that called for scientific way of identification. So we've taken samples from various bodies and we hope that we'll be able to get the results as soon as possible. Thirikari nene rĩu nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthamia andũ kuma mũtitũ wa Mau, mena ya Koben na Kosia, iria irĩ na ĩka 4,500. County Commissioner wa Narok George Natembea nĩ ugĩte aikari acio nĩ megũcirithio na ũhũthĩri mũru wa mũgũnda wa thirikari na kũria ũrĩa ũngĩkorwo na maratathi ma kuonania mũgũnda ũcio nĩ wake kũmatwara wabici-inĩ nĩguo arĩa mamendeirie gũkorwo makĩnyitwo na gũthitangwo. Rĩu athuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ morĩtie thirikari gũikia ngono arĩa mendeirie aikari acio mĩgũnda ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Wangari wa Mwangi.